Maria tukuhariirie iNooro Hwaīinī. Borithi kuga uthuthuria wa kũragwo kwa mwandĩki wa mohoro wa Pakistan nĩ ũrekwo. Maabitha ana a rũhonge rũrĩa rwabunjirwo nĩ president gũkinya igoti-inĩ. Kwa hivyo hata mkifanya allegations za kwenda juu kupanda chini, nataka kuwatangazia ya kwamba serikali ya mama iko imara. Na gavana Mwangaza kuga nĩ harĩirie kũranĩria na MCA a Meru nĩguo kũnina ndũgamano. Shokeria gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ na mwĩhoko muthenya waku ni utambarukite na njira iria ugutanyite nitwithagatagite gukumenyithia maria mothe mahanikite kuria guothe mahanikire nitago muriki wa mucoki turi hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko maya ni mohoro maria tukuhaririirie twajirina riboti kuma kuria kaunti-ini ya Meru. Atongoria a bunge ya kaunti ya Meru nio matigeirwo wira wa kwaranĩria na gavana wa Meru Kawira Mwangaza kugeria gwetha kihonia kia ndũgamano iria iri kuo. Maya makinyanĩirio thutha wa seneta wa kaunti ino gutongoria gĩikaro na abunge amwe na nginya ma-MC ya kaunti ino ori nake gavana Mwangaza ugite nĩ harĩirie kũrutithania wĩra na ma-MC aya no ndegwĩtĩkĩra mahũthĩre iturwa ciao kũmũthiora nĩguo eke ũrĩa marenda. Gathoni wa Njahia nĩ aratarĩria. Kĩgĩna kĩa wĩiganania kũrĩ wodi cia kaunti ya Meru nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa makanĩtie kĩrĩrĩmbĩ kaunti-inĩ ya Meru gatagatĩ ka mbunge ya kaunti na gavana Kawira Mwangaza. Gavana Mwangaza akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ ciake, nao atongoria amwe ya kaunti ĩno matongoretio nĩ seneta Murungi Kathuri magĩte na mũcemanio na ma-MCA ũrĩa maugĩte na wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ kuo. Kawira arorota MCA ni ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũmũthing'ĩrĩria ahĩtũkie maũndũ marĩa marenda ma kũheana kĩgĩna kĩa wĩiganania o wodi gũtekũrũmĩrĩrwo watho, no mũcemanio-inĩ wa ma-MCA na mwaho ũmwe wa atongoria wonanĩtie kũnyita mbaru kĩrĩa MCA maratindĩkĩrĩria gĩkinyanĩrio. Na sasa kwa sababu kuna hiyo kasumba ya kwamba watu wanashimbiana mashimo, mimi naye sitakubali. Nataka muniletee something that is written, that is what you want is this one, you want this certain amount of money, these are the procedures, these are the people that will be held accountable in case the funds go wrong. Waweze kuwekewa pesa kwa kila ward, alafu gavana mwenyewe kupitia ile CIDB ile maoni wamechukua kwa wananchi waweze kutumia hiyo pesa wao wenyewe executive kufanya maendeleo kwa hizo ward. The leaders wa MCAs wametuambia vile wanataka, na tukaona sheria za Kenya zinaruhusu mtu ajaribu kujua ni nini haswa itaenda kwangu. Uyu nĩ mũtugo kũringana na MCA ũkoretwo kuo na wambĩrĩirio nĩ gavana wa mbere wa kaunti ĩno Peter Munya, Kirito Murungi akiũtwarithia na mbere, na rĩu marenda Kawira ndakaũteanĩrie. Sasa ni gavana Kawira Mwangaza tunamuuliza, Munya alipeana 25, Kirito akapeana 20. Na wewe kwa manifesto yako ulitembea ukisema 100 million. Sasa tunauliza hiyo 100 million sasa kwani imekuwa ni zero? Simply because Governor Munya was giving them, Governor Kirito alikuwa anawapatia na ni lazima niwapatie, ndio nitawapatia. Lakini this time round mambo yamebadilika. Hakuna pesa nitapeana kienyeji. Utongoria wa bunge ya kaunti ya Meru nĩguo ũtigĩirwo wĩra wa gũtongoria gĩikaro na gavana Mwangaza ũrĩa onake augĩte ndarĩ na thĩna kũrutithania wĩra na MCA ona gũtuĩka ona mĩbango-inĩ ya mĩario ĩno no marekanĩrĩra mĩkana. Yeye ile siku atataka atatuita, lakini hatuweza andika barua, tutaandika barua tukisema nini. Kama anataka tuandike barua atatuandikia barua, tutamji. It is very unfortunate that even the governor of Meru has resorted to addressing the assembly through the media, as you have closed the official communication channels. Ofisi yangu iko wazi na kuna procedure ya ofisi. Mukikuja munikose kwa ofisi, that's why we have the deputy governor. That's why we have other relevant offices.
Atongoria aria magete na mucemanio na MCA ne makararĩtie ndeto cia kwĩrĩkana amwe yao ne marahuthira iturwa ciao gwakĩrĩria mwaki ũrĩa ũrarĩrĩmbũka kaunti ĩno makiuga o marenda kĩhonia. I'm not ready to pocket even a single coin that belongs to mwananchi wa kawaida. I will not be intimidated to be a thief. Kama hivyo kusema viongozi wa Meru wa national government wanajaribu kuharibu county assembly. Hatuwezi. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, kuna katiba ya Kenya. Tuungane tukiwa viongozi wote pamoja. Sababu ukifanya kazi peke yako na mimi peke yangu mwingine peke yake hatutaenda mbali. County ya Meru ikoretwo na ithigithia ũtongoria-inĩ gatagatĩ ga Kawĩra na MCA aria merĩga kumũrũrũka bunge-inĩ Kawĩra akĩarĩria bunge rita rĩa mbere. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Gathoni wajihia. Kogena kuo ruhonge ruria kana rwa guthurima murutire wa wira wa maabitha a borithi niruo IPOA rurenda ruhonge ruria ruthuthuragia maundu ma theinie megamaine na maabitha a borithi gutiganiria uthuthuria wa maabitha ana a gikundi kia SSU kiria kirabunjirwo ni President William Ruto. Maabitha aya makinyĩtwo igoti-inĩ makĩgwetanio no nyitani wa mĩgwate na nginya njũragano cia raia erĩ a India na mũtwarithia wa taxi. IPOA yugĩte rũhonge rũrũ rũtingĩhota gũthuthuria maabitha aruo na wĩra wa gũthingata maabitha a borithi ũtabanagio nĩ IPOA. Kũrũmĩrĩra ciũria nyingĩ iria itarĩ na anja ciana maroraga Kenya na thutha mũtheri gũte mĩĩrĩ yao njũĩ-inĩ itiganĩte, rĩu rũhonge rũrĩa rũthũrimaga mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi nĩ rwereire ũthuthuria thutha wa ndeto kumbũka atĩ maabitha a gĩkundi kĩa SSU maya gũkorwo nĩo maratabanagia ngero ici. IPOA has commenced investigation and audit of recently disbanded SSU, that unit and other units, all formations within the NPS to establish the propriety of the operations and the level of professionalism. IPOA is further keenly investigating NPS action and or inaction following numerous complaints received of enforced disappearances, abductions and murders. Kũringana na IPOA rũhonge rũrũ rũrathuthuria macira igana rĩa 12 ma andũ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga marĩ moko-inĩ ma borithi, mĩĩrĩ 25 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Yala mwaka ũyũ, mĩĩrĩ 13 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Tana na njũragano ya andũ 13 hamwe nao maabitha a borithi na raia erĩ andũ 13 hamwe nao maabitha a borithi na raia erĩ a India hamwe na mũtwarithia wao wa taxi. Gatagatĩ ka mĩĩrĩ 25 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Yala, ũthuthuria wonanĩtie andũ 12 makuire kumana na nguraro cia mũtwe, rĩrĩ erĩ marĩ na nguraro cia nda na gĩthũri. Mĩĩrĩ 13 ĩrĩa ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rwa Tana yonanĩtie irema cia kũnyamario, rĩrĩ mĩĩrĩ 11 yohanirio na mahiga kuonania ngero ici ciatabanirio nĩ andũ kana gĩkundi kĩa andũ marĩ na muoroto ũmwe. Aingĩ arĩa moragĩtwo moirwo kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators. DNA profiling is ongoing to establish victim identities. IPOA yugĩte nĩ ĩraremwo nĩ kũruta wĩra kumana na maabitha amwe ya borithi kũrega kũnyitanĩra na rũhonge rũrũ. IPOA ndĩkenetio nĩ ũthuthuria ũyũ kuoererwo nĩ rũhonge rũrĩa rũthuthuragia maũndũ ma thĩinĩ ma borithi na irenda ĩtigĩrwo ĩkiuga mawĩra mamwe ma IPOA nĩ maratabanio nĩ IAU. The IAU, Internal Affairs Unit of the National Police Service, have taken over those investigations, and those investigations are squarely or should be squarely with the authority, because the police, as you know, cannot effectively investigate themselves. So we are also asking that this authority be left to carry out its mandate without interference from the National Police Service. Maya magĩthiaga na mbere maabitha nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kahũa magĩcukirwo kũnyita mĩgwate na kũraga Mohamed Zaid Sami, Zulfikar Ahmed Khan hamwe na mũtwarithia wa taxi Nicodemus Mwange.
Ana aya mekuhingirwo nginya muthenya wa gatatu riria makamenya kana nimeguthie na mbere na kuhingirwo thutha wa mwena wa athitangwo kuregana na ihoya ria ruhonge ruria ruthuthuragia maundu ma thiini ma borithi ruria rukinyitie ana aya igoti-ini rukirikana rutingithitanga maabitha a borithi indi magirirwo ni guthitangwo ni IPOA kana wabici ya mutwarithia wa thitango cia muingi. Not going to give you a ruling on the spot. This ruling will have to come on Wednesday. Unfortunately, to enable we come up with a well-reasoned ruling. The internal affairs of the National Police Service Commission is an entity unknown by law to make such an application. Maafitha aya ni Peter Muthega Shuke uria urari kamanda wa SSU na mutwarithia wa mihango ya kunyita atatu acio migwate, Francis Donye uria urerikana niwe watwarithagia ngari iria yahingiririe taxi ya raia ya India, John Mwangi Kamau uria urerikana niwe watwarithirie ngari iria yateire miri ya atatu ya mututu-ini wa Abandeas, na Joseph Kamau Bogwa uria urerikana ari umwe wa anyitani migwate. Mihango ya gwethana na raia acio a India mututu-ini wa Abandeas ndinagia na umithio amu maafitha aria maratumitwo mututu-ini ucio maracokire na mahindi guo na indo ingi iria irathuthurio. Ruhonge rwa guthurima murutire wira wa maafitha a borithi rugite afitha o wothe wa borithi munene kana munini uria ukunyitwo na mahitia ma njuragano unyitani migwate ona kana wagarari o wothe wa kiwatho egukuithio murigo wake kiumbe. Ruhonge ruru rukiendekithia honge cia hau kabere cia borithi iria cianagwetanio na wagarari wa watho onacio ihingurirwo thitango. Ngiribotera iNooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kogena ku ruhonge rwa borithi rugite ni rwathuthuria giko gia kuragwo kwa mwandiki wa mohoro wa kuma bũrũri wa Pakistan oĩkaine ta Ashad Sharif uria ratuĩka ũrarathirwo ni maabitha a ruhonge rwa GSU ũtukũ wa kiumia harĩ mwena wa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado. Kurerikana maabitha acio maranjĩrĩirie kuratha ngari ĩrĩa ĩrakuĩte Sharif thutha wayo kwaga kũrũgama mũgĩko-inĩ ũrĩa ũrahagĩkĩtwo barabara nĩ maabitha a borithi arĩa maracaragia ngari ĩratuĩkaga ĩraiyĩtwo. Kate Muthoni yaratarĩria. Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mwĩrĩ wa Ashad Sharif mwandiki wa mohoro wa kuma Pakistan wa ũkũrũ wa mĩaka 49 wĩigĩtwo thutha wake kũrathwo na kũragwo nĩ abitha a borithi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kiumia arĩ ngari-inĩ mũthemba wa Toyota V8 barabara-inĩ ya Kamũkũrũ mwena wa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado. It was a mistaken identity case in which our very senior journalist who was visiting Kenya was shot and he expired in the accident. It is very unfortunate and the investigation will ensue after this. We have already done the postmortem and we are trying to send the body back home to the family. Mwaria wa borithi Bruno Isohia gĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte Sharif mararĩ hamwe na mũrũ wa nyina ũrĩa ũratwarithagia ngari ĩndĩ rĩrĩa erĩ aya marakinyire mũgĩko-inĩ ũragathĩkĩtwo barabara-inĩ nĩ borithi matinarũgama no marathire na mbere na thabarĩ ũndũ ũrĩa ũratũmire borithi mambĩrĩrie kũratha ngari ĩyo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Sharif no mũrũ wa nyina nĩ arahonokire. They did not accept the signal from the police officer to stop and made them to drive through. And when they drove through, it prompted the GSU officers to act because it was so clear that these guys saw the officers and they were in uniform, but they decided to bypass. That prompted the GSU officers to react, and that's how one of the occupants of that particular vehicle was fatally injured. Kurerikana mũgĩko ũcio wa barabara ũragathĩkĩtwo thutha wa borithi mwena wa Magadi kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ abitha ceceni ya borithi ya Pangani atĩ nĩ kũrĩ na mwana ũraiyĩtwo na ngari ĩronekanire ĩrorete mwena ũcio wa Magadi na koguo rĩrĩa Sharif na mũrũ wa nyina mararegire kũrũgama mũgĩko-inĩ ũcio borithi marecidirie nĩo maraiyĩte ngari ĩyo. This was occasioned by an earlier report that had been given or circulated by DCI officers from Stare sub-county that there was a stolen motor vehicle and there was also a belief that there was somebody inside who had been abducted. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ ngwatanĩro ya athũrimi a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri ya kũria thirikari ĩke mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Sharif na ĩtigĩrĩre arĩa maratabanĩrie gĩko kĩu nĩ moerwo makinya ma watho.
Kurerikana Sharif okire guku bururi-ini mweri wa mugwanja mwaka uyu na akoretwo agithuthuria riboti ya ciiko cia ungumania kuria akoretwo agiteithiririo ni andiki angi a mohoro a guku bururi-ini. How it's been described is that there's been one rule for the elite. Sharif aciarĩirwo bururi-ini wa Pakistan mwaka-ini wa 1973 na ambĩrĩirie wĩra wa kwandĩka mohoro mwaka-ini wa 1993 arĩ mũrutwo university ĩmwe ya bũrũri ũcio. Akoretwo akĩruta wĩra nyũmba-inĩ ya mohoro yoĩkaine ta Ari Digital kuria aratongoragia tabarĩra ĩtagwo Power Play na kũmemerekia riboti cia mohoro marĩa athuthurĩtie we mwene. Njata ya Sharif ta mwandiki wa mohoro ikoretwo ĩgĩcangarara bũrũri-inĩ wa Pakistan amu nĩ ũmwe wa memerekia arĩa mahotete kwĩgwatĩra ngumo na kwamũkĩra ngerenwa kĩhĩri iria atũgĩtwo nĩ ũndũ wa wĩra wake. Mwaka-inĩ wa 2016 ahotanire ngerenwa ya mũmemerekia ngũthi wa ũthuthuria wa mohoro. Mwaka-inĩ wa 2018 akĩhotana ngerenwa ya mũmemerekia ũrĩa ũhĩgĩire maũndũ ma kĩrĩu kuria naguo mwaka-inĩ wa 2019 president wa Pakistan heire ngerenwa ya gũtũgĩria wĩra wake. Sharif atiga thutha mũtumia na ciana 5. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa ũthuthuri igũrũ rĩa gĩko kĩu ũgũtambarũka. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũgũcokereria nacio. Na tũgĩcokereria mutumia munini wa president Dorcas Rigathi gutongoria uheani wa irio mwena wa Solio. Mazao Flourish ni ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet ni ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. New South Ultra Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use. No need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. New South Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit
30,000. Electric fence, Maina Dhitima, Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Learns. We promise, we deliver. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein ya 8th acre na ikuhanireirie muno na All Pajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit. SMS erito na nyuki kuri 23934. Origi SMS erito na nyuki kuri 23934. Broti itanadhira. Twashakaria tugotwara kaunti-ini ya Laikipia. Makiria ma family ngiri mugwanja kuma icagi mugwanja cia Solio mwena wa Laikipia irathiro ni igunikite no teithio wa irio cia muigana wa ciringi milioni 6. Akihana teithio uyu mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi ogete kwa hinda ria mieri 6 yukite thirikari ni kwenja ithima niguo kunyotora muingi wa matura maya na mai ma kunywa na nginya ma mahuthiro ma mucii. Macio ndio wa murithi yaratariria. Irio cia muigana wa ciringi milioni 6 ikirongorerio kuguna makiria ma bamire ngiri mugwanja kuma icagi mugwanja cia Solio Laikipia irathiro. Akibeana uteithio uyu mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi ogete kwibinda ria mieri 6 aikari maguko ni megutiga kuthinika ni mai amuthirikari ene na mubango wa kwenja ithima. Ni njui andu aitu kwena thina mutigate mwihoko mutigake atia kwena ngai matuine uri oratumire inyue muthure thirikari igokoro ikimwiciria na niguo kuguciriria mbura matura-ini maya. Dorcas oretie aikari aguku kubanda miti niguo kwethera thina wa ng'aragu kibonia matuko magoka. Nitugucoka oguku o kahinda gakuhi gwikira boa hozi icio na ciekirwo sola tondu mukiri na riua ria kuigana. Gavana Joshua Irogo oretie bunge ya Laikipia kubitukia kigina gia kugurira muingi wa matura maya irio guko akirana kigina gia ciringi milioni 20 iria ikwamba kubuthika kuthaitira aikari kumana no gwati wa ng'aragu. Na kwoguo ni turetire supplementary budget ne kuhituka kiumia giki na niguo turahoya our members of the county assembly mahitukie marikia kuhitukia ni twambe tweherie uhoro wa kwenja barabara twambe tuige kando na maira maria mangi mothe mbeca ciothe tucokaniririe twambe to make sure irio ni twari ciana andu aitu ni maheo ikia kuria ni maheo heo thi njega na ni mona mai ma kunywa. Atongoria gicigo-ini giki mugite wagi wa mai na kubingiririo kwamo icigo-ini nini iria itigarite ni umwe wa maundu maria maramacokia na thutha na gutuma aikari maguku manyote makiria. Ihinda riri andu mahutite mbeca iria tukurehe hari kuma national government andu ni magurirwo irio tutigambiririe guthondeka barabara tondu barabara itingithondekwo andu ari matigegera maria hutu andu aitu. Shida zetu Laikipia County ni moja tu. Ya kwanza ni maji, ya pili ni maji na ya tatu ni maji. Kwa hivyo mimi naomba kwenye kote utaenda ukumbuke shida yetu ni maji. Watu ya hapa Kanyagia wamejigawia maji yetu na sio watu ya mradi. Kwa hivyo hawa watu hawezi pata maji ile inatakiwa kuwasaidia.
Na manake tuna uwezo wa kuwekea watu ya kanyagia maji yao, Your Excellency. Tunaomba tu county commissioner wa Nyeri tusaidiane na county commissioner wa Laikipia, wale watu wote ambao wamefanya illegal connection ile pade waachilie maji yetu. Kuringana na rũhonge rwa kũthaitĩra ng'aragu, kaunti ya Laikipia ĩrĩ na aikari 183 arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩcokereria igoti rĩa Kiambu kũrekia mũteti Gladys Chania na bill ya ciringi milioni 1. Mazao Flourish ni ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovati-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nyina wa mũndũ no ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Go chai ga witogo chai kamoche durahemu avocado twade huku turahanda mite ni mugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na zitima ne weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia dinyagia 245,000 only. Tushelele Loiro Greek Towers kanoto hore thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno. Na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gala tukikongwira miaka 2 nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegere mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nyeneda tekera. Nindamwira amore yo sianjoi Maximo kona niso. Ya tumia itekaliwa kiara. Boss, nyongera kama sara. 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50. Isha na girima na manana. Mweli ubona shilingi 54. Dugataga nyongera kama sara.
Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu duka-ini we gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Rĩrĩa twahe ngũrũwe ndume na tuona nĩ yakuhĩrĩria nĩ tũkũmĩongerera tũirio tũnini nĩgetha ona ĩngĩkorwo ĩna hinya na bado nĩgetha tũkorwo ĩna iria rĩngĩ. Kerĩ tũkũmĩcabĩra breeding section tũcoke tũmĩtware farrowing section. Na hau gatagatĩ-rĩ tũkũmĩthambia twamĩthambia maĩ macio matigũgĩthiĩ siwara-inĩ itũ kana waste area itũ. Rĩu nayo ngũrũwe ĩgĩthiĩ harĩa ũkorwo nĩ ngũrũwe theru. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Shokera riro regito shokeri ngatho ni guthi na mbere na kunyitania na ithuĩ. Muteti Gladys Njeri Mwangi oĩkaine ta Shania nĩ arekereirio nĩ igoti rĩa Kiambu na mbĩli ya mbeca baribari ciringi milioni 1 cira-inĩ ũrĩa ũmũng'etheire wa kũragwo kwa mũthuri wake engineer George Mwangi. Akĩrekia Gladys, mũcirithania Wilson Radin nĩ arekirie mwĩkũĩrwo Morris Mbogua ũrĩa mathitangĩtwo hamwe. Mbogua arekirio na mũigana ota ucio wa bail. Mwena wa thitango ukwendekithĩtie Shania thiĩ na mbere na kũhingĩrwo nĩguo ndakaingĩre kũmwagwa kũrĩa marauga kũrĩ na ũira wa ngero ĩyo ya kũragwo kwa mũthuri wake, makiuga ũmwe wa aruti wĩra a mũciĩ ũrĩa mũthuri wake oragĩirwo nĩ orĩte na ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ gũkinya rĩu. Borithi mahetwo thikũ 7 cia kũrĩkĩrĩrio ũthuthuria wa cira ũcio. The investigating team are still operating on theories, possible theories, as to the whereabouts of this man who was a servant to the deceased or a servant in the matrimonial home of the deceased and the first respondent. So at the moment, there has been no conclusive finding about his whereabouts. So our concern is, Your Honor, if the respondents are released, particularly the first respondent, the search for this missing person may be jeopardized. They have come here to test your patience and asking you to regularize their keeping these people in custody for longer than required. It is inappropriate. It is unjust. And my friend here quotes public interest. Yes, this is a matter of public interest. But it is not in the public interest to have pretrial detention without cause and without reason. The best way for the court to balance here in the scale is to give the accused person the option of bond, which I hereby do, of Kenyan shillings 1 million with 2 sureties. The accused persons, in the remaining 7 days, to report to the investigating officer at 9 a.m. The orders here will lapse at the end of the 7 days. That is how the elephant in the room has been dealt with. Riboti ĩyo tũkũrĩkia na mohoro maitũ ma iNooro hwaĩ-inĩ mangĩkũmamũkĩra na njĩra ndikĩru ona cihanda thaa 3 na gũkorwo hamwe na Windrose wa Ngũi. Njĩtagwo mũriki wa mũcoki gĩa no ũtukũ mwega tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Veronica.